ciuria cianyu mona korwo mwena cio nyingi muno cia uhoro wigie Wambugu Apple na tondu muthi twina mutaaramu niwo gukorwo akihuria ciuria icio na hota gututariria atiriri thabari ya gukuria itunda riri ona kwarite uguo na itunda no rireka wega thiri niki na tondu Martin akiri o haha ri ndureke ihuria ciuria icio Bwana Martin uri okuwega kuma ria twirigaine asante sana itunda ni rireka wega abogeithie mwiroreri no mwire thabari gikoretwo atena kwarite atia mwiroreri ni njitagwo Martin Ndirang'u Wambugu wa kuma kundu gwitagwo Gombet Laikipia. Itunda riri rietwo Wambugu niki ni ndu wa mundu urari utwo na rita ria mbere biu ni itunda riekirwo grafting na rigitwo research wega ni mundu witagwo Wambugu mwenyewe ucio raigwa rigitanio nake riu ni hatuwereire na itunda riri to itunda ini riria uigwa na kuu barabara-ini ati haha hari itunda ritagwo apple riri ni itunda ria mwanya muno itunda riri gutiri handu riteetikagira gukura wega ikorwo ni red soil ikorwo ni cotton soil ikorwo ni black cotton soil ikorwo ni tiri mutune tiri ungi hana white muthanga na gutire eneo ritange kura kaunti ona iriku gweta Nyandarua Nyeri rikure na kuu Naikuru Mombasa ni rigukura Garissa ni rigukura Marsabit ene hoya ni rigukura niki ni tondu riri iguru na riria riri thi citihanaine riria riri thi ni riria ungihanda ona githaka-ini na rikure riu no ngiritwara ha ni rikuhota gukura wega ni ta wild apples niguo no riu riri ringi rigatukanio na wild apple area na to wild apple yothe hari ria specific kari turoraga iria ikuhota wa handa ni kuhota guciara na ihenya ne hote gukura wega muno etari na stress ta tutariria atiriri munguru ucio nigetha unengere mundu athia kahande ri ni makinya mariku koragwo uthutire ati nigetha ukiuga mundu ucio kira ndamunengera ndinama igana kwa igana ati nigiguthi gukura muti uthondekagirwo kure nasari-ini citu tutikoragwo na branches ingi hangi ndukana henio na kuu uguo kangaita kana kuu bara-ini kana na kuu uguo ati ino no Wambugu Apple ugukorwo ucengetwo uhande kindu hatari muti uyu kuria gwitu tukoragwo tutaricite wega tondu wa mbere ni preparedwo igekwo grafting na igakorwo yahona na ikahurwo ko ni ta folia muti ucio ukirutwo hara nasari-ini ugithie mugunda uthiaga gupik itari na issues ona iriku kirathi na uria mundu agirwo korwo akiamukira githomo giki gia kuhota kurima itunda riri ria dragon Martin tutariri tukuria mukirate wa mbere ni tuthomithagia mundu uhoro wa tumai uhoro wa gwikira thumu na uria akuhanda muti ucio na ndukome auhanda we new tondu augira hara nasari-ini watwarwo kuria field ri ni twa advise mundu muno ndukambe kuhanda na thumu ambe uhande utari na thumu wahota gucina mirita ya kamumera kaya kanini ucoke ukore miti igana ona ni oma ungihanda utari na thumu muti ucio igucuti miti at least 98% no ungihanda na thumu ri ni ukora ni yathie kindu 90 to 80% irita tu ni yarehe issues thereafter tatutaririe tugekira thumu ri nigetha tuge muti ucio no enderea ukorwo gikura kuri thumu ukoragwo wi mwega tari ungikorwo uigite thumu handu kindu ta mieri 3 ugakorwo uhite ugathira nginya urugariri ucio ni thumu namba 1 riu ucio niguo ungihanda naguo na niguo ingikwa advice uhande naguo no thumu uyu ungi wa kuhata ukureherwo na kirori ugaitirwo hau ukoya ugaita mugunda hau niho ucokaga kuigwa miti yes ni kushuti wega imwe no after mieri 3 na 5 igithira na hau 5 ri miti imwe ugakora ni yabiria kurot igakorwo ikiuma umwe ukarigagwo ni kiroma niki ni tondu thumu uria ni hindi riu urahia wega nona uracina na kuria tiri-ini ugakora muti ucio no woma utaramenya niki kirao affect niguo no ungihanda utari na thumu ucio wakorogota na kuu gwakorerwo ni kirori ri ona ungireherwo rori iwige mieri 3 uhumbire uhie wega biu nginya riria ukahora riu wahanda uguo ri mutigiorania riu na miti yaku igukura wega na riu after nituge wahanda ri ndwahanda ta mweri uyu unine mieri ta 4 hindi yo era round already merita ni ingirire tiri-ini na ndingiuma riu ukwoya round me after mieri 4 wongerere thumu uria wothe ona wekira hurubaro 3 riu guti undu miti yaku ingika tatuire fata wa kwoya ukoragwo wiki mai magitiririo hara na baton dripper ri tondu gaitaga ta sprinkler ri mai macio matiguthie na kuu uguo kuria gutari merita tondu ungikona muti uguo uri muraihu no uguo merita ethiete na kuu no riu wa uhera o haha weire ri ikoragwo iri hana ta karai ikoya tumai tu tunini kwanza riu hindi ya riua ri ni urakora ni kuhiu muno ugiita mai ni mathire nikio no wike motion niki twikirite spacing ya matunda maya uguo twikite spacing Bwana Martin tari ungirora muti uyu uri uciarite ungiciara zaidi na ino ni season ya mbere
ĩngĩciara maita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ mũtĩ ũcio ũkora ũgĩkoma thĩ nĩ ũritũ na rĩu no ũbindire support na tũtugĩ. The best dimension ũngĩhota gwĩkĩra mĩtĩ ĩno na ndĩganakũhe stress atĩ gũthiĩ kuna itugĩ ũke ũtire ikwenda 1.5 meters from one tree to the other. Nĩ ĩgũhota kũnyitana ũyũ waciara na ũyũ ũciare ĩgoka ĩkanyitana ũguo ĩgatirana rĩu ũgakora mĩtĩ yaku ndĩkagwa. But kuma raini ĩno nginya rũĩ rĩngĩ ĩrĩ harĩa rĩ mĩkĩre mita 3 hau such that haha gũtirĩ mũndũ ũkaingĩrĩra gatagatĩ-inĩ no matunda ũrĩkoraga maciarĩte ta rũgiri nginya mũico tondũ nĩ maranyua maĩ, hena thumu, hena nutrients iria ciothe ũrabatara gwĩkĩra kĩ hau. Na rĩu no wĩkĩre gabataraitha top dress ũguo na ũkĩhũrage kabori ũguo nĩgetha mũtĩ waku ũgaikara ũrurĩte wega biũ. Hihi ta twĩre thiri ya gũkorwo wĩna matunda maingĩ ũũ rĩ nĩkĩ? Kũrĩa nasarĩ-inĩ ĩkoragwo ĩkĩhũrwo foliar, vegetative foliar ĩkoragwo ĩkĩhũrwo every one week. Mũtĩ ũcio ũgakora nasarĩ-inĩ nĩ ũraruta tu branches. Waũthamia waũtwara field rĩ nĩ ũgũkora mũtĩ ũcio ũgĩcuti wega biũ. Nawe waruta nasarĩ-inĩ wathiĩ kũhanda gwaku rĩ thiĩ na trend ũyũ ya kũhũra foliar na gatawa ka heho every one week for about ũhũre mĩeri 5 ĩrũmanĩrĩire. Nĩ ũgũkora mũtĩ ũcio nĩ ũrokĩra wega ũtarĩ na stress ya heho, ũtarĩ na stress ya okorwo nĩ ta riũa tondũ ka foliar yanyu wamĩhũra foliar rĩ foliar nĩ kuoya na mahuti ĩingĩrĩre ĩtwarĩre mũtĩ tondũ rĩngĩ mũtĩ ũcio wĩna stress kũrĩa watwarwo rĩngĩ ũgakora climate yaku citiretĩkanĩra no wahũra foliar ũkahota gũikia mĩrita na ũkahota gũikũrũkia mĩrita thĩ biũ. Yes. Ũgakora mũtĩ ũcio rĩu wĩ strong.